akogorere ngari ino ndiragukenia ona mama ndarakena riu ni urera ni ndirera yakuria atiriri hebe ciaku huthirite ai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongona una muniuru uka kwa iguru guo na ndarama ena nginya kiundu hario karinga ibati ibati haya sali mwaga cothia ha mwico karinga ruthingo arayonera riu pius kehingwa kina rwimbo ruru imere ya kasarini ni akamera agacuthiriria agatumana ku studio marikia monjete akauga atiriri takataka icio ciothe ci studio ri ni cieherio ikira na ngita agoka na ngita imwe akaruhura riu tukwiguga nigwiranagira muthuri ogwetwo CJ Maraga ucio ni munene Chief Justice ucio ni munene akirehe thina tondu ni marengeirwo mbeca kana Judiciary ni no rugamire county ciothe ne Judiciary we nawe magoti uria wa magoti ucio wa magoti na ni muthuri murakaru muno no ahiukirwo ndeigua araiga atiriri ati nderekagwo ahuthire VIP lounge my airport timuga ni kuhinge dipe ni aigira kou ati ndamboro arero ageretwo mifiteti-ini kwina state function arenda aigwo haria mbere na ngari ndaratoro haria he munene Dias haria na ngari arekio abate stairs aragerio na kou thutha na ndaratamboro ni MC akinya MC ni mwirutu horo wa gutamburaga andu MC in fact on a stress niere demo taboreta abotige to the CJ has no Mercedes car. When we applied, we were told, look, we don't want wastage, keep to the minimum of 2,500 cc. It is wastage to buy a CJ, a Mercedes 500, but it is not a wastage to buy the two speakers of the National Assembly Mercedes 500. You read recently attempts to withdraw police traffic clearance for the CJ, but that clearance was junior government officers. The CJ is not accorded the respect due to his office in quite a number of state functions. CSS and PSS are cleared to enter State House before the CJ. The CJ has got to wait. The last Masuja day, the CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk, and the MC did not acknowledge his arrival. I have decided that unless I'm treated with the dignity due to my office, I will choose which of those state functions I will attend. Ne ndona haria thina uri muthuri ni muhitirie muno MC na no nginya korwo hindi yo MC atamutambulire ri no wa ndaro wari kuo tigo guo tondu wa ndaro amenya gwa kurino Mercedes CJ arahuthira Mercedes S350 na renda S500 na ithu tuthia magoti tuthia maguru riu muthuri ucio niahiteirio muno na ni murakaru no igwa ndarithia magona ma state kahuthu ona tangia gitinda akigia andu arenda Mercedes ino nene akire okuhurira thimu ni ngioine na mucina ngioine na mucina oguo wakiumist aterere wajikora ni Mercedes ne kugate wajikora nda gucirerera saluti na wajiko hatire na fata Maraga ndare na fata na wajiko ndio na handu wa Maraga ena fata nake gari yake ti Mercedes S500 gari yake arenda Mercedes X500 todo ena Mercedes 350 ire taragucia maguta uri arenda ikanywa maingi iyo ya mucinari mucina ni njarie nake ndimwire cenjaniai na amagecenjania ri yake gukorwo nginya ina mai amucina gukorwo nginya ina mai amunengere makiumis akonya nginya ina mai anengere uri nake huthira gino angikorwo ti uguo angindoro uguo one hatire hakiri ndirahuthira arigwa atire ndeka atia ati ndaindo ciene ati ndira muhe indo ciene arenda wajiko mbeca icio arengago igure Mercedes iyo mata aca ni ahuthire no ya mucina tondu iho ningi no tugike atire ino 350 ni guthie tarathi wega kana ni gutengerera taratengera wega aca ni hau handikitwo 350 heke atiriri karia ya mucinari hau handikitwo 350 ri harukio haria handikitwo 500 ha mucinari harukio macenjanie namba icio gaka kadeho ona no kumenya kana ongerere namba iru
Kiriu 350 350 ekere 3500 ono kwandika 350 ri kwandike plus 150 cia yuka 500 acoka kaigatiriri akire kaundu kahuthu muno agerete mandaga thi magongona ri tutikagera cira toro tikirekio na thikiriria ati yes atiangi ni ararekwo ekiate aikire state house mbere yakwa na nie njete kumaraga kari ugukite mbere state atiriri utange kinya wiro ikara hu eterengania rita ajiga niki na magireti Kenyatta ni aramenya ni guthiaga When I go to other countries, I'm treated very well and I wonder what happens in my own country. I'm told that some CSS and the PSS are bragging that the CJ will or should be removed before the end of this year. Really? Kumbe hii nchi kuna wenyewe. They are even bragging that they want again to have the judges and magistrates vetted. Very well. Let me tell you, we are not going to allow that to happen. It will only happen if it is countrywide, and it starts because we have been vetted twice. Let it start from the other arms of government. Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why? They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet. Kenya sijai daratiritwo wega mwage wa mbere kumuhe Mercedes iri arenda haya macira mutinde hau mugioka hau maguru nake arenda Mercedes ni undu wa gukinya tene wa keri kioro athia kuhuthira kia deputy CJ wa tabotige guo tagu ajira kioro na nginya mugeka ndaigagirwo tariu tha icio akorogamete haria korobati iguru ni horo wa ciro diaragia thogo no itwathige thakame akeo twaheo migundeo no riu ri ofisi yake mugira na ndoro yo mundu wanyua uriuki gya kanjo ke na goro akire ciringi 10 mukarega kumuhe kioro na mugeka warirao matharo maria mekagwo rao mathamio no reke gwire mugeka na neguo ithuĩ tũkwamire Shamata rĩu ithuĩ tũtirori mugeka na rĩ Shamata tũitĩrwo mahiga tũtige gũkua mĩĩrĩ tũgĩthiĩ gũthikana na bunda ni ũrĩa ngũkwĩhoya mwĩtĩithĩtie gĩthaka mĩeri igana ni ũrĩa mĩaka 3 na tũtirĩ twaria maragenda poti rĩu reke ngũhe ũhoro wa ma ofici reke ngũhe ũhoro wa ma ngwĩre werĩ ũhe mwathani na wĩrore wega ndũkanehie aca no ũngĩũrie tondũ rĩrĩ niĩ ndaigua mũthuri ũcio mũrakaru mũno no igua reiga nĩ mũrakaru Mercedes ũkamũnengera Mercedes 350 arenda gĩkĩ kĩraihu kĩranyua maguta wega Wanjikũ akurume biũ akurume na thumu amwĩkĩrĩre maguta wa kerĩ athamia ofici very fast ĩkĩrwo ĩna kĩoro Mercedes ti Mercedes kana kuri Mercedes na Mercedes aca arenda ĩno ĩrarĩa bara wega tare arĩa cakameta wa mahenya ĩyo rĩ gathi matu-inĩ straight ĩyo ndĩrĩ mehia na hikaragĩrwo bara jamu nyona gũtirĩ gũthũkũma marathũkũma ndarĩ kang'weng'we ĩhĩ nĩ agetherwo kang'weng'we nĩ mũrauga arenda arutwo gũtirĩ kũndũ arathiĩ PS na Mercedes nĩ marabragi rĩu Wanjikũ arengirwo mbia agũrĩrwo Mercedes rĩu niĩ rĩ reke njuge mugathi goti-inĩ hau magũrũ tareke arenda Mercedes 500 tanegenia tarĩ niĩ ndĩna gaturwa kau tanegenia tatuane niĩ ndĩna gaturwa kau werĩ oroka hao kauiga ũrenda Mercedes 500 nĩguo ndĩrauga niĩ hakwa mwenyewe na nĩ tũkũgũrĩire 350 Mercedes 350 nayo 350 ĩnjarwo nĩ milioni 15 ũrenda ĩno ya milioni 25 Wanjikũ akurume na ng'ombe na macani macio ariga matirĩ na mbia akũgũrĩre ngari ĩno ndĩragũkenia ona mama ndarakena rĩu nĩ ũrera nĩwe ndĩrera ndĩrakũria atĩrĩrĩ he mbeca ciaku hũthĩrĩte wananchi na milioni 47 rĩ ũraturwo nĩkĩ he mbeca ciaku hũthĩrĩte kĩoro ndigũcoka gũthi kwa Mũiru ndenda gĩakwa tondũ nĩ arĩ na cira na niĩ nĩ ndehĩta gũtirĩ function ngathie ya state
akoro MC ndaragweta ngikinya na ndekio haya dayasini hare president arekagio ndigocoka kurekira kuu thutha Nĩguo nareke ngwire ona ndũrĩgwetagwo nĩ MCA ika nginya MCA niĩ ngathi na ndege mũkanjiga kũrĩa raia ĩraingĩrĩra ndege handũ mũhingũrĩre VIP lounge atĩrĩrĩ reke ngũria kĩũria karĩ kwĩhitho hitho kĩingĩra niĩ mũkanjiga na raia hau nĩwe ndĩroria ndĩra kũingĩra wĩhithĩte ndĩyo nĩ gutu ũrahitha kaĩ wĩ mũkora we ũrĩa ngũĩ na marathi ndege ĩmwe na raia atĩrĩrĩ ndege no ĩrĩa inyuĩ mũthia na ndege njokeria maũndũ maku moke wega na Maraga by the way ena rĩrĩ ena gĩtũmi gĩa kũrakara mũngĩgũrĩra atia mũturi macinde cio ndĩrenda na tinie rĩrĩa mũturi atarahũthĩra rĩ Recess ĩrĩ nyamũ ĩgũkĩgacĩra hau kĩbicho akahũra thimũ akamwĩra ndĩrahũthĩka ĩni nyamũ ĩtarakĩgacĩra hau ndũona nginya kwĩ ngari nyingĩ mũno icakorwo cikũita hatarĩ wĩra iraruta niĩ okĩra triple S nawe mũturi wagũrĩrwo bata ndĩra thayũ wa mwĩrĩ nawe mũturi wagũrĩrwo rĩ kira ũtinda ũkiuga we nĩ ũrathũkia ũhoro ayaya oh my goodness Fozzy nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.